Ngatho cia mwanya mwiroreri tukunyite ogeni muthenya wa umuthi turoka imwe kwa imwe kuma gũkũ Kajiado County na twĩ gũkũ ithenya-inĩ rĩa Zunguka Africa Safaris otoguo mũrakorwo mũkĩona video guo ciroka cikĩingĩraga mona tukĩingĩra nĩ kairetu tũrakorirwo tukĩona rũgano rwako harĩa rumemereketio nĩ TV ĩmwe ĩgatũ gũkũ bũrũri-inĩ na tũrakorwo hihi tukĩaranĩria na kambuni ya Zunguka Africa Safaris nao marauga nĩ mekũrũgama ithenya-inĩ rĩa kairetu kau na marokarũgamĩrĩre gĩthomo gĩako na kaingĩre thukuru tondũ kairetu gaka rũgano rwako nĩ tũgũtarĩrio nĩ mamu wao kĩrĩa gĩatũmĩte gacereirwo kũingĩra thukuru ũguo reke tũgeithie mamu wao very fast tũgĩthiĩ tũrĩkĩtie ũhoro mamu mwega biũ wĩtagwo atĩa na gũkũ nĩkũ wĩtagwo Lydia Muthoni gũkũ nĩ Isinya Kajiado County wow ndenda ũtũtarĩrie hanini ũhoro wa kairetu nĩ tũĩ thaa ici ciana already nĩ cicokete thukuru ũtwĩre kanyitire marks cigana nĩkĩ kĩragirĩrĩria gakorwo kaingĩrĩte thukuru mahinda marĩa magĩrĩire kairetu nĩ kahĩtũkire wega kagĩire 373 no nĩ gacereirwo kũingĩra on 15 nĩ gacereirwo kũingĩra cukuru nĩ ũndũ wa kwaga school fees ndiarĩ na ũhoti wa gũgatwara cukuru na ngĩona nĩ wega njethe ũteithio ngethe ũteithio through Citizen TV na arafu ngĩka atĩ ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ a Zunguka Africa makĩnjĩra nĩ mekũndeithĩrĩria na ũmũthĩ nĩ mokĩte twatwara mwana cukuru na ndaigua ndĩ mũkeni mũno nĩ ũndũ wa Zunguka Africa Ngai amarathime muno tondu mwana ucio ndirona ate guthoma ringi ndirona ate gutigira cukuru hau tondu ndire wera ndire handu ingiruta mbia na ndirari na matumaini handu ingiona mbeca kiri tuka hindi no karari muciiri ni ndonete ndeto yo ati ni gaguteithagiriria kuruta wira ndeto yo affectaga mwana ucio ati akimenyaga ati cukuru na iri yo haha muraikara haria cukuru ĩ haha uguo kiundu kiu no kimu affect muno nginya emotionally kana mentally ndeto yo ira affectite kaire tukau ati nigokiraga hindi ciothe every morning nonaga ambia kurira yani akauga kandu othe ni mathire cukuru time imeenda riu tukarigwo tungika atia no ngamwira yumiririe muthenya umwe ni ugukinya na Ngai ni agwika undu tondu ni akumutumanira nigetha athie cukuru ni ndiratinda ngimumiririo no korwo ni wira ucio turarutaga wa kwendia mai ngamwira we yumiririe turute biu tondu muthenya umwe ri ni njui Ngai ni ageka undu no ni uguthie cukuru ndugucererwo wow muthenya wa muthenya twakiona kambuni ya Zunguka Africa Safaris ni moka kairetu ge cukuru uguo turaria how are you feeling nigwa ndi mukenu muno ona ndirona tari kurota ndirarota no by the way ni makairetu ge cukuru ke gakorwo ke admitted everything is sorted I'm so grateful nego ndude ndorore kamera eno waririe murugamiriri munene wa kambuni ya Zunguka Africa the whole fraternity of Zunguka mereka undu kamwe kambuni ya Zunguka handu hothe muri in Africa ya mucokeria ngatho ni undu wa uguo murugamite na kairetu gakwa tondu tiga ni nyue kairetu gakwa gatingiathoma ringi iroto ciake citingiatimia no tondu wanyu umuthi iroto icio njigua akiuga ni arenda guthi Harvard ni gutimia ni undu wanyu Ngai aromurathima na muthi na mbere na kugia na ngoro yo ya guteithia kwa maretwa ni Agatawa Ngari na de wa Zunguka Africa Safaris na twina gikeno muthenya wa umuthi ni undu twambiriirie muthenya witu okuma thinacara cia kiroko tukite Isinya na gitumi gia ithuĩ gũka gũkũ Isinya ni kuhakikisha muiritu uyu ni a report thukuru na mberia guthoma ta ciana icio ingi twina gikeno kiingi muno na tukauga thengio kuri Ngai kwa mbere na nivo cukuru ni tukumicokeria ngatho ni undu wa ku accept ginya mwana oke cukuru we mucereria ngimambiriirie no igua cukuru imwe ni iheanite gite kia mwana tondu da reportire na acio angi no riu tukauga thengio kuri cukuru ni undu wa kwa thengio kuri cukuru ya Isinya Girls ni undu wa ku accept mwana na kumwitikira athome na acio angi Ithuĩ Zunguka Africa Safaris uyu ti mwana wito wa mbere na tu gukorwo wa mwisho tugukorwo tugitwara cukuru tugukorwo tukimenta na kuhakikisha ati iroto ciake ni ciakinyanira tuguthie na mbere na gwika uguo ta kambuni na nitukuria andu angi aria mena uhoti iri thirikari iri makambuni mangi iri individuals moke hamwe na ma support ciana ici egetha ithome itikakorwo ikingirira maundu matiganite matari mega matuike agukorwo andu ega a bururi uyu witu mwirore witu
muthenya wa muthi twi haha Senior Girls ni gukorwo ati twitazunguka Africa niturakorereirwo ni kaundu karatuhutirie kuma haria Citizen TV turakorwo turona kairitu gatakoretwo gakihota kujoin cukuru ihinda riu riothe kuma riria rege mahingurire na turaigwa ni wega twita kambuni twirutanirie tuone kairitu gaka ni gathoma ni gukorwo ati he ciana nyingi muno cirahetukite kigeranio no cigakorwo citie na uhoti wa kujoin cukuru ti ati no yu peke yake utana join cukuru ni hari aingi na nikio tungihoya thirikari irore ciana ici cirahetuka kambuni iria ingi ciekuo wafadhili aria mekuo ni turamuhoya tunyitirire ciana ici nicio kerero gitu kia future uguo ni ndamuhoya aiko no igwe wi muhutie handu to nginya hote kumurihira fithi yothe o kirio we ungihota kirio ungiona ni kugaga gutuikaga kayukoyaga ka muingi koyaga ndiri uguo ni tuke hamwe tunyitanire tuthomithie ciana ici ni gukorwo ati ciana ici nicio kigiriro kia matuko maroka hii ni mubango uri kumwe na gwenyu mitazunguka Africa kuri andu aria matari no hoti twitazunguka Africa ni tukoretwo tukinyitanira na aciari ingi gaka tiko kaundu gaitu ka mbere ni tukoretwo tukirora need by need basis na niturageria gukorwo ati nitwanyitirira ciana nyingi biu iria cigukorwo cikiyumiria now and in the future tariu kairitu gaka nitwahota gukarehira school fees for the next 4 years na Ngai nitukuhope ne come through niguo tuhote kuona kanya kange ga support mwana ungi na ni thengio ni inyuä rurumiriria itu inyu mutuheaga biacara ni gukorwo biacara ino muratuhe niho turona kagina ga kuruta na gu support ciana ici uguo umenye ugi support zunguka Africa ni wa support mwana ungi handu ni thengio muno. What is the motivation behind gukorwo yetegeza tukabuni tu ni nyingi ciraruta mawira maya but you choose to be different niki hikira kumushiria gukorwo ugitungiria kana kunyitira ciana reke njuge ni ngoro ya guteithia ta kambuni ni turaugire as part of our CSR ni kambuni nyingi cikoragwo kuo no ugakora andu matiri ati na ngoro ya guteithia no ithuĩ ta kambuni ni tugite ni tukwirutaniria na tuhote kuona ciana ni ciathoma na in the future magakorwo ni matu join tariu kairitu gaka ni uiguire gakiuga ni gekwenda gwika law no gatana kinya hau twitazunguka Africa nituguka mentor ona uhoro wa tourism na kumenya maundu mage makonie tourism uguo we will have you na tutazidi kushirikiana pamoja. Kwa mara tujitago Agnes Mthoni ndenda gucokoria andu azunguka Africa ngatho kwa kundeha cukuru ndaigua wega hau mbere ndaiguaga uru tondu ndinathie cukuru no Ngai aratumire andu azunguka Africa na thengio na nitawaka hard na nduka materi ndikana materia kiroto giaku ni kiriku na nikio ukoretwo ukwe wewe ndufuatilia ndenda guthomera law ndarĩkia form 4 ndenda gukorwo na A thie Harvard gathomere law yeah